Rwĩmbo rũthaka mũno mũno tũkĩinĩrwo nĩ Paul Waiganjo hamwe na Wanyoike James, atĩ Mwathani nĩ ngwenda niĩ njikarage ũngĩkũrũmagĩrĩra meciria maya makwa, nginya ngoro ĩno yakwa ikoragwo nowe tu irenda o kũrongoria. Na nĩ rwĩmbo rũthaka mũno rwĩna ciugo njega cingĩtũma mũndũ aikarage ena wĩtigĩri wa Ngai thĩinĩ wake. Amen. Na Ngai witũ arogocwo. Nĩ ndagĩka 6 mũthikĩrĩria citirũkĩte thaa 11 cia rũcinĩ, na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho na wakamũiria ngũkũnyita ũgeni Minister Alice. Reke ngwĩte andũ mũndũ ũmwe kana andũ erĩ. Nĩ ndĩrona Elder Njiri e gũkũ, akina Robert Bwe Munye kuma Kasarani nĩ ndĩramuona gũkũ, mũndũ gwĩtwo Sami Mwaũra kana Mũkũrinũ, na nĩ thĩinĩ wa 20014 wengi wengi thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Na no ũkũnjĩtĩkĩria kaũndũ kanini tu heane ndũmĩrĩri ya macakaya ndĩranengereirio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Danieli wa Mr Waruinũ kuma Karigũ-inĩ Nyandũma, na nĩgetha bamĩrĩ ya Karang'a, Mr Karang'a nĩ kuma na kũu Karigũ-inĩ, Ngai athiĩ na mbere na kũmomĩrĩria. Nĩ maluzĩte Sister Rita Margaret na akĩgĩa na kĩhurũko gĩtathiraga, na bamĩrĩ ingĩ ciothe cingĩkorwo igĩcakaya, Ngai nĩ athiĩ na mbere na kũmomĩrĩria, nĩ tondũ nĩwe ũheanaga na agacoka akagĩra. Na nĩ ndagĩkũnyita ũgeni Minister Alice. Na ngĩraga mũthikĩrĩria nĩ thengio, nĩ thengio ndihota kũmatambũra kwa njĩra ndaihu, nĩ tondũ ithaa rĩrĩ nĩ rĩkoragwo moko-inĩ maku, na nĩgetha tũthiĩ na mbere kũrika maandĩko-inĩ. Na ndikwenda kũriganĩrwo nĩ Stacy wa digital. Thank you Stacy, nĩ kũroka tene mũno, no nginyanagia tũngĩkũrokia rũcinĩ rwa tene, na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũthiĩ Facebook Live. Na nĩ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa kwambĩrĩria 11 nginya thinacara, na ngamenya Ngai nĩ akũharĩrĩirie wega biũ. Ndũkĩrĩ mũmenyerere, nĩ ndona ũguo. Ndĩrĩ mũmenyerere mũno nĩ Ngai. Thank you. Athiĩte na mbere na gũtwĩkĩra hinya. Asante. Na agathiĩ na mbere na gũtwĩka wega, tondũ nĩ Ngai mwega. Amen. Reke twambe tũhoe. Thank you. Twagũcokeria ngatho Jehova mũthenya wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova, nĩ twarahũka na nĩwe watwarahũra Mwathani, tondũ kiugo gĩaku Mwathani nĩ kĩrĩ hinya na nĩkĩo gĩtũkĩragia mũthenya wa rũcinĩ. Jehova, rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, nĩ twanyita o ũrĩa wothe Mwathani ũratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai, reke kiugo gĩaku Mwathani kĩmwake, reke kiugo gĩaku Mwathani kĩmekĩre hinya, reke kiugo gĩaku Mwathani kĩmonererie njĩra, reke kiugo gĩaku Ngai gĩkorwo atĩ nĩkĩo kĩramahonia Mwathani, tondũ in the book of Psalms, Thaburi 107 kuma mũhari wa 20, Mwathani, ugĩte atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa marwarire magĩgwĩta, magĩgũkaĩra Jehova rĩ, nĩ wamatũmĩire kiugo na ũkĩmahonia. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũhonagia Mwathani Jehova. Reke mũthenya wa ũmũthĩ Thaburi 107 verse 20 ĩkorwo ĩrĩ muoyo thĩinĩ wa mũndũ. Ngai, reke kiugo kĩu kĩmanifest thĩinĩ wa mũndũ wĩna mũrimũ wa saratani, atĩ Mwathani, nĩ tũrona andũ makĩrĩra makiuga atĩ nĩwe metereire Ngai, atĩ nĩwe metereire Mwathani, rĩrĩa mathibitarĩ maremwo Jehova nĩ kũmarigita, rĩrĩa kwaga ndawa mathibitarĩ-inĩ Mwathani, rĩrĩa the systems cia thĩ ĩno ciarema Mwathani, tondũ systems ciothe Mwathani nĩ cia gũkũ thĩ. Ngai, rĩrĩa ciarema Mwathani, reke tũrũrie maitho maku na kũrĩ we, twarũrie maitho maitũ na kũrĩ we Jehova mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa wothe wĩna mĩrimũ ya mahĩndĩ, Jehova, mũhonie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mĩrimũ ya higo, Mwathani, mahonie mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩrimũ ya meciria, Jehova, reke mahone mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩrimũ ya maitho, mĩrimũ ya matũ Mwathani, mĩrimũ ya hakiri, Jehova Mwathani, reke ũmahonie mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩrimũ yothe ya kansa, Jehova, twamĩhotithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twauga atĩ Mwathani ĩrotoma mĩrimũ yothe ya cancer. All forms of cancer, may they die in the name of Jesus. Twauga Mwathani atĩ mĩrimũ yothe ya mani, Ngai Jehova, reke mani maitũ maigue tũgĩgwĩta, reke higo citũ ciigue tũgĩgwĩta, reke ngoro citũ ciigue tũgĩgwĩta Mwathani, atĩ mũrimũ ũcio wa high blood pressure, Mwathani, aigue kiugo gĩaku Ngai na ũcoke ũrĩa kwagĩrĩirwo. Mwathani, ngoro ĩyo ĩrahũra ĩteng'erete, Mwathani rĩ, nĩ twamĩcokia raini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ kiugo gĩaku gĩtangĩka. Mwathani, gũtirĩ handũ kiugo gĩaku gĩtangĩtũhatũra. Jehova, ũrĩa wothe mũhinyĩrĩrĩku mũthenya wa ũmũthĩ, kĩbiacara Mwathani, kĩhiko-inĩ Jehova Mwathani, even wĩra-inĩ wao Mwathani Jehova, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, reke kiugo gĩaku Ngai kĩmarute hau marĩ, tondũ nĩ magwĩtĩkĩtie Ngai, na o mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ arauga atĩrĩrĩ, tiga nĩwe Ngai ũgũtũruta haha hatĩko-inĩ harĩa tũrĩ, Jehova rĩ, gũtirĩ ũngĩ ũngĩtũruta. Mwathani, gũtirĩ ũngĩ ũngĩtũruta. Na nĩ tũkũĩ, Mwathani, wanatũma njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Mwathani, wanatũma njĩra, Mwathani, maĩ-inĩ. Ngai, nĩ tũĩ ciana cia Isiraeli, Mwathani, nĩ kũrĩ hĩndĩ yakinyire magĩkinya harĩa mũico, na gũkũ thutha maumĩtwo nĩ mbũtũ nene ya ita, Mwathani, ya Firaũni, na gũkũ mbere marona iria, Mwathani, no nĩ watuire njĩra, na kiugo gĩaku gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, magereire kũndũ kũmũ gũtiarĩ ta kwarĩ na maĩ. Mwathani, rũĩ rũgĩthondeka rũthingo mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Mwathani, ciana ciaku igĩkĩra, na ciarĩkia gũkĩra, Jehova rĩ, mbũtũ ya ita ya Firaũni, Mwathani rĩ, ĩkĩhobanĩrio kũu. Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ reke mĩrimũ ĩhobanĩrio. Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ reke kĩeha kĩhobanĩrio. Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ reke kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩ bũrũri ũyũ, Mwathani, kĩhobanĩrio, Jehova, maĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova, nĩ twakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa wothe ũrarĩra, Mwathani, nĩ ruo, Ngai, reke ruo rũu ararĩra naruo, Mwathani, rũgũkinyĩre. Jehova, tũma kiugo gĩaku, Jehova, mũthenya wa ũmũthĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Tũma kiugo gĩaku, Jehova, kũrĩ thibitarĩ ya Kenyatta, Mwathani, Aga Khan, Mwathani, Nairobi Hospital, Mwathani, mathibitarĩ mothe ma county, Jehova, kũrĩa guothe othe mũndũ mũrwaru, Mwathani, ũrarĩra agĩgwĩtaga, Jehova, kũrĩa guothe SHA ĩrarema kũruta, Mwathani rĩ, reke tũgwĩtĩkie, Jehova. Kũrĩa SHA yarega kũruta wĩra, Ngai rĩ, tũhonie. Jehova, honie ciana ciaku. Ngai, Mwathani, system ya health nĩ ĩremete, nĩwe twetereire, na nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhonia. Mwathani, nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhonia, na nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhonia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia, Jehova, nĩ twakwĩra wĩ mwega na wĩ mũthingu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen and amen. Wow, great prayer. Amen. Thank you. Thank you. In Jesus nĩ mĩrimũ yothe ĩrotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. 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 Na mathĩna mothe maragĩrwo nĩ andũ, Ngai arororera ciana ciake moritũ marĩa me thĩinĩ wamo, na nĩgetha amateithie tu. In fact, ngoretwo ira nĩ ndĩroire Uber and I think na iyo na o mũndũ wothe arauga harĩa tũkinyĩte nĩ Ngai ũgũtũteithia. Ngai, na nĩma, it's all God. It's only God. It's only God. Nĩ tũcoke kiugo-inĩ gĩake, tũrore atĩrĩrĩ, nĩ atĩ Ngai anekĩra andũ rĩrĩa makinya mũico. Yes. O ũguo tu. Yes, Ngai nĩ atĩ aneka rĩrĩa andũ makinyire mũico. Tondũ ciana cia Isiraeli ngũ ciana ciakinyĩte mũico, isn't it? Maumĩtwo thutha nĩ mbũtũ ya ita. Nĩ maramiona nĩ yũkire kũmagĩra, na gũkũ mbere nĩ iria. Yes, in fact nĩ manjirie kũrĩra makiugaga rĩu nĩ twakua, nĩ twathira. Nake Musa akĩrĩrĩra Ngai. Ngai akĩmũria atĩrĩrĩ, ũrandĩrĩra nĩkĩ? Nĩkĩ kĩ moko-inĩ maku? By the way. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Musa, nĩkĩ wĩ nakĩo moko-inĩ maku? Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna rũthanju, ndĩna rũtha Rũthanju. Ndĩna rũthanju. Ngai akĩmwĩra, tambũrũkia guoko gwaku. Na rĩrĩa Musa atambũrũkirie guoko gwake, nĩguo maĩ maseparatire. By the yes. Tambũrũkia guoko gwaku na igũrũ. Amen. Uge atĩrĩrĩ, Mwathani, SHA nĩ yarema. Yes, nĩ yarema, ndĩraruta wĩra, nĩ ndatambũrũkia guoko gwakwa kwa ũrĩo. Na ũtambũrũkie guoko gwaku kwa ũrĩo as a sign ya surrender. My right hand. Your right hand, wĩre Mwathani, niĩ nĩwe ũkũnjohora haha ndĩ. Amen. Nĩ ndakinya mũico. Wisdom yakwa rĩ, harĩ hĩndĩ wisdom ya mũndũ ĩkinyaga mũico. Ũgeterera wisdom ya Ngai, na nĩ hĩndĩ wisdom ya Ngai ĩrutaga wĩra. Ngwendaga tũthiĩ ibuku-inĩ rĩa Psalms, Thaburi 37, tondũ kiugo nĩkĩo Ngai anjĩrire nyũmĩrĩrie ciana ciake nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Thaburi 37. Na nĩ wagithio nĩ Miss Jane Gatia kuma Seattle, USA. Miss Gatia from Seattle. There's another gentleman from John Kamau. He's in Ontario, Canada. Ah, great. Kũraya na Kenya. Yes, kuraya na Kenya. There's another lady from Germany, from Kuwait, from South Korea, from North Korea, from California. Athikĩrĩria Kameme, We kote kote. Tumetamba. Ah, ndakũra nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Anjuga niĩ nĩ Ngai. Joseph arĩ kĩ? A vine that has spread. Nĩguo? Nĩ ma. Yes. Wow. So, Thaburi, 37. Yes. Psalms 37. Verse 23. Na mũthikĩrĩria ũthiĩ ũkĩandĩkaga kindly. Verse 33. Yes, verse, reke twanjĩre verse 22. All right. Arĩa marathimĩtwo nĩ Mwathani nĩo makagaya thĩ. Waliobarikiwa. Waliobarikiwa, sisi ni wale. Tuliobarikiwa na Mungu. Arĩa marathimĩtwo nĩ Mwathani nĩo makagaya thĩ, na arĩa arumĩte nĩ kũninwo makaninwo. Verse 23. Mwathani nĩwe wonagĩrĩria andũ mũndũ njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera. Mũndũ ũrĩa ũthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa ĩmũkenagia nĩ amũmenyagĩrĩra wega. Wow, great. The steps of the righteous are ordered by God. Ngai nĩwe ũtongoragia mũndũ ũrĩa wothe ũmwĩhokete. Amen. Atĩ makinya make makoragwo matongoretio nĩ Mwathani. Ona angĩtindirũka, ndangĩgwa. At all, at all. Mũrimũ nĩ ũke, ndũkũmũnina. Ndũkũmũnina. Kũbutwo wĩra nĩ gũke, ndegũthira. Nĩ gũtindirũka. Yes, nĩ gũ sleep. Yes. Not just a sleep. It's a sleep, yes. Ona angĩtindirũka, ndangĩgwa. Mũthikĩrĩria, ndũkũgwa. Amen. Ndũngĩgwa. Amen, amen. Rũgama na uge, niĩ ti thamburi ĩrĩa ĩgũaga. Hallelujah. I'm not the type that fails. Yes, niĩ ndirĩ, I'm not that type. I'm not that kind. Niĩ ndirĩ kind ya andũ arĩa makuaga tene. Niĩ ndirĩ kind ya andũ arĩa marwaraga makahinyĩrĩrĩka makanjia kũrĩra. Niĩ ndirĩ kind ya andũ arĩa mathiaga wona kaũndũ kanini ũkahũrĩra andũ thimũ, kai ndagĩtarĩ anjĩrĩ ndĩna gĩkĩ na gĩkĩ. Ah, ah. I'm not that type. Yes. Ona angĩka atĩa, angĩtindirũka, Ndangĩgwa. ndangĩgwa. Amen. Nĩ ũrĩ watindirũka, ũgatindirũka, ũkarũgama. Ũguo nĩguo Ngai arauga, tindirũka. Na watindirũka, ndũkagwe. Rũgama na kiugo gĩake. Ona angĩtindirũka, ndangĩgwa, tondũ Mwathani nĩ akoragwo amũnyitĩte guoko. Guoko. Yes. Amshikilia vizuri. Akamkushikilia vizuri. Nĩ gũtindirũka ũtindirũkĩte hanini. Yes, tiga kuona ta ũgwĩte. Ndũngĩgwa. Yes, ethoni, tũtingĩgwa. Ona biashara yahana hivi Ona hivi. kũngĩ hivi hivi hivi, nĩ gũtindirũka. And it's very temporary. Nĩ kaũndũ ka kahinda kanini, mweri ũmwe. Yes. Kwaga school fees no hanini. Hanini. Gutu. Gũtindirũka. Yes, no nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akũnyitĩte guoko. Wow. Amen. Ndangĩkũrekia. The faith Ngai arenda tũkorwo twĩ nayo nĩ atĩrĩrĩ, ona kũngĩthiĩ atĩa, ona thĩ yothe ĩngĩnyitwo na ĩkũnjũranio na ĩkwo atĩa, gũtirĩ hĩndĩ Ngai agakũrekia. Ũngĩkorwo na faith ya mũthemba ũcio rĩ, ndĩrakwĩra ũrĩthiaga ũgatindirũka, ũgacoka Wow. Ukehanda. Ũkehanda. Ũgatindirũka, ũkehanda. Ũkehanda. Yes. Wow, Ngai. I'm happy to hear this. You're happy to hear this? Yes. I Tondũ am. nĩ tũkinyaga handũ ũkaigua nĩ ndĩratindirũkire, nĩ rĩu niĩ ndiũĩ gwĩka atĩa. Rĩu wanjia kwaria rĩ, ũkariganĩrwo atĩ Ngai nĩ akũnyitĩte guoko, ndũkũgwa rĩ, ũkagwa, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, ũretĩkania na maũndũ ma caitani andũ handũ gwĩtĩkĩrania na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Tũngĩkoya kiugo kĩa Ngai na tũkĩnyite literally, atĩ niĩ ndingĩgwa, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte, Psalms 37 verse 23, from verse 21, atĩ niĩ ona ingĩtindirũka, ndingĩgwa. Ithe ona ndiratindirũkĩire gũkũ na Stacy nĩ ũĩ. Ona ithuĩ na nĩ njũĩ. Na ndĩrakũhe ũhoro ũcio mwana, ndinagwa. Ngai aranjĩta na guoko gwake, aroiga, eh, hebu nikushikilie mwanangu. Nikushikilie. Ũratindirũkire for how long? Ah. Ah, 2 days. 2 days. Yes. In fact, they were hours. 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 And A then few ngĩkĩgĩa na rest. Ũguo, ũguo, ũguo. Yes. Then I was back here. Back, yes, back. Tondũ nĩ rekei tũtikie hinya wa Ngai atĩ nĩ gũtindirũka tũratindirũka. Amen. Na reke ngwĩre, I feel atĩ bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ, nĩ harĩ handũ tũkinyĩte no nginya tũkĩre rĩu twĩtĩkie kiugo kĩa Ngai peke yake. Wow. Amen. The word of God only. Yani hatuna any other choice. Hatuna choice ingine. Ni Mungu, Mungu Ni tu, Mungu neno tu, Mungu tu. lake. Yes. Harĩ mũtumia ndĩrathomire, I think it was Taifa Leo, just passing by, atĩ etereire gũkua. Nĩguo arandĩkithĩtie. Nĩguo yandĩkĩtwo. Tunangoja kukufa sasa. Ui, maĩ. Nĩ tondũ Ui. mathibitarĩ nĩ maregire kũruta wĩra, ndawa iria maraheagwo before nĩ iregire kũruta wĩra. No reke ngwĩre, 125, Thaburi 125. Aya, tuima rĩu Psalms 37, mũthikĩrĩria. Rĩu Psalms Thaburi 135. 125. 125. 125. Okay, na nĩ ndagĩka 20 thaa 11 cia Ndĩrenda kũgĩa na rũcinĩ. kĩroto na Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, thoma Thaburi 125 verse 3. Yes, akĩnjĩra ũkĩra ũthome Thaburi 125 verse 3. You heard his voice? Yes. Okay. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa aganu matigũtũra mathaga bũrũri wa andũ arĩa athingu. Andũ arĩa We thoma nokorwo nĩ yakwa. Andũ arĩa aganu matigũtũra mathaga bũrũri wa andũ arĩa athingu. Mangĩtũra mekaga ũguo rĩ, andũ arĩa athingu onao mahota gwĩka ũru. Yes. Ĩĩ. Yes, Ngai rĩ, angĩona andũ arĩa athingu nĩ marahinyĩrĩrĩka, nĩ magũkinya handũ manjie gwĩka ũru rĩ, andũ arĩa aganu matigũtũra mathaga bũrũri ũcio. Ũguo nĩ kũmeheria. Nĩ kũmeheria. Ondoa. Yes. Na hinya wa Tondũ nĩ arona ciana ciake ikinyĩte handũ nĩ ikwenja gwĩka atĩa? Gwĩka maũndũ moru. Nĩ igũtuĩka nĩ gwĩka nĩ kwenja gwĩka maũndũ moru, na ti kwenda kwao, nĩ kũhinyĩrĩrĩka. No, no. Yes. Akauga atĩa? Andũ arĩa aganu matigũtũra mathaga bũrũri wa arĩa andũ arĩa athingu. Yes, kĩu ti kĩrĩgĩrĩro Ngai aratũhe? Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Yes, ndũgetĩkĩre kuga atĩrĩrĩ, njeteire gũkua. Uga atĩrĩrĩ, ndĩ mũhonu. Amen. Tondũ Ngai nĩ ahonagia. Hallelujah. Ndigũkua. Yes. Yes, ndigũkua atĩ tondũ SHA nĩ yarega kũruta wĩra. SHA is a system of this world, but we have a kingdom Amen. Gũtarĩ mĩrimũ. Kwa Ngai gũtirĩ mĩrimũ. It is Kwa Ngai true. gũtirĩ kĩeha. Kwa Ngai gũtirĩ maithori. Kwa Ngai gũtirĩ Gũtirĩ debts, Gũtirĩ mathirĩ. Yes. Kaĩ tũtangĩrora tuge atĩrĩrĩ, niĩ kũrĩa nyumĩte rĩ, gũtirĩ mĩrimũ, gũtirĩ maithori, Amen. gũtirĩ mathirĩ, gũtirĩ kĩeha. Amen. Amen. Kũu nĩkuo tumĩte, kũu nĩkuo mũciĩ gwitũ. Ũngĩnjũria gwitũ nĩ kũrĩ, ndingĩkwĩra gwitũ rĩu, no ngũtarĩre my sisters, my brothers na kĩ. Rĩu ũngĩnjũria niĩ ndĩ mũndũ mũhonoku gwitũ nĩ kũrĩ, ndingĩkwĩra gwitũ. Brother yakwa rĩ, nĩ ũrĩkũ? Paul, David. Na kina Joseph. Kina Joseph, yes. Yes. Amen. Na kina Jeremia. Kina Jeremia. Wow, Elijah. Kina Elijah. Elisha. Yes. Because ĩyo nĩyo kingdom ĩrĩa tumĩte. Nginya Enoku. Enoch. Ũrĩa wanyitirwo akĩambata. Imagine, na mwĩrĩ. Na mwĩrĩ. Na kiugo gĩkĩ aikarire mĩaka igana 365. 300 eh? 300. Magana Ma matatũ 65. Ma 65. We. Mwaka ũkoragwo na ndukũ cigana? 365. Yes. By the Koguo way. Enoku rĩ, mũthenya ũmwe harĩ we rĩ, warĩ ta mwaka. Yes. We. Aikarire 365 years. We. Mũthenya ũmwe harĩ Enoch warĩ mwaka. Rĩu nĩ njikarĩte kadot. Ũikarĩte kadot. My goodness. Kadot. Yes, in fact the Bible says, yugaga atia? He was no more, for God took him. Endete Ngai so much, endete Ngai, akenda Mwathani nginya akiona rĩu niĩ ndingĩhota gũikara gũkũ, reke ngaikare na ũrĩa nyendete. Na iko I love him so Lakini much. Mungu anisaidie nifike mahali kama Tufike hapo. mahali kama hapo. Yes. Yes, atũraga ende niendete Ngai mũno. Enoch endete Ngai mũno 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 mũno, to the extent that eriragĩria tu gũthiĩ gũikara nake. Oh. Ĩno rĩa mwendete. He went. And it's true, he went. He went. So andũ arĩa aganu matigũtũra. Reke tũrũgame na kiugo gĩkĩ na tũhoe nakĩo, tondũ ũngĩhoya Ngai na kiugo gĩake rĩ, kiugo kĩu nĩkĩo gĩtuĩkaga nĩkĩo gĩkaga atĩa? Gĩgakinyanĩra, tondũ ũrahoya kiugo kĩa Ngai. No ũngĩthiĩ ũtarahoya kiugo kĩa Ngai rĩ, ũtarauga ũndũ Ngai augĩte ibuku-inĩ rĩake rĩ, nĩ time ũra waste. Yes. To ndirarumanĩrĩra na ũrĩa njathĩtwo nĩ kiugo. Ĩni. Ngai. Ũtarakiuga ũrĩa kiugo kiugĩte. Oi maĩ. Noririkana Jeremiah chapter 15? Do you want us to go there, tũrore? Turore. We can. Jeremiah. Kiugo kĩa Ngai nĩ gũikara mũndũ akĩririkanagio kaingĩ na kaingĩ. Yes, kaingĩ na kaingĩ. Jeremiah 15. Ona ũrĩa tũkwendaga ũmũthĩ tũhunjie, nĩ tũkahunjia next time. Rĩu rĩ, roho Ũrĩa Ngai arenda. Roho athamaka ũguo. Yes, Jeremiah 15. Verse Verse 15. Verse 15. Tukaja verse 10. Okay. Yeah, Jeremiah chapter 15. Ona tiho nyuma hunjie from, but kiugo kĩa Ngai rĩrĩa nĩkĩo wendaga ũkahunjia wĩna roho wa Ngai, nĩgetha gagũtongoria, tondũ we nĩwe ũĩ ngoro cia andũ ũrĩa cikinyĩte. Jeremiah 15 verse 10 ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ Jeremiah nĩ akayaga, maitũ woi. Nĩ ũrĩa Hena kĩgũthũko. Kĩgũthũko, maitũ, kaĩ ndĩ thĩna-inĩ. Hena kĩgũthũko ĩkĩra. Yes, kaĩ ndĩ thĩna-inĩ. Wanjiarire nĩkĩ ndũre ngaranagia. Ngararanagia. Ngararanagia. Na ng'eng'anaga. Na ng'e. Kung'ang'ana. Yes. Kung'eng'ana. Kung'eng'ana. Nĩ igua ũrĩa arauga, maitũ kaĩ ndĩ thĩna-inĩ, kaĩ ndĩ thĩna-inĩ. Wanjiarire nĩkĩ ndũre ngarananagia na ng'ang'anaga na andũ bũrũri-inĩ wothe? Ndirĩ na kĩndũ ngombithĩtie. Ndirĩ kĩndũ ngombithĩtie mũndũ kana ngakomba mũndũ kĩndũ ona ona kũhana ũguo. No, ona Andũ kũhana othe- ũguo. O, na no ona kũhana ũguo rĩ, andũ othe nĩ kũnuma maranuma. Oh, yeah. Imagine Jeremiah. So he's crying out. He's crying out. Na nĩ wamenya ibuku rĩa Lamentations rĩandĩkirwo nĩ Jeremiah. Oh, macakaya. Macakaya. Mwathani, reke ũguo maranuma gũtuĩke guo, angĩkorwo ndigũtungatĩte wega, na angĩkorwo ndi Ndithaithanĩrĩire thũ. Ndithanĩrĩire thũ ciakwa harĩ we hĩndĩ ĩrĩa i mathĩna-inĩ na na mĩnyamaro-inĩ. Mĩnyamaro-inĩ. No ũngĩhota kuma cuma makĩria cuma na kuma mwena wa na rũgongo itakuanĩtio na gĩcango. Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ, ngũrekia thũ ciũke itahe ũtonga na mĩthithũ ya andũ akwa, nĩguo ndĩmaherithie nĩ ũndũ wa mehia marĩa mekĩte bũrũri-inĩ wothe. Reke tũthiĩ verse 15. Hĩndĩ ĩyo ngiuga atĩrĩ, nĩ Jeremiah akiuga atĩrĩrĩ, we Mwathani nĩ ũĩ. Ndirikana na ũndeithie na ũndĩhĩre harĩa ũndĩhĩrie harĩa maranyamaria. Ndũkanamakirĩrĩrie mũno nginya manjũrage. Ririkana atĩ ndĩrarumwo nĩ ũndũ waku. Wanjarĩirie na niĩ ngĩgũthikĩrĩria wega. Ciugo ciaku igĩtũma ngene na na njanjamũke, nĩ kũmenya atĩ ndĩ waku, we Mwathani Ngai mwene hinya wothe. Ndiaikaraga ndundu-inĩ ya andũ arĩa mendete o gũtheka, o kana ngekanĩra nao. Ona kana ngĩkenanĩra nao. Ngĩkenanĩra nao. Ndaikarire ndĩ wiki o ta ũrĩa wanjathĩte, njiyũirwo nĩ marakara. Ruo rwakwa rũraga gũthira nĩkĩ? Nĩkĩ ironda ciakwa irakĩrĩrĩria gũthea ikaga kũhona? Ũgũkĩenda kũnjũraga ngoro nĩkĩ, o ta karũĩ kahũaga hĩndĩ ya riũa? Aigua ũrĩa arauga? Yes. Ũngĩenda kũnjũraga ngoro nĩkĩ? O ta o ta karũĩ karũĩ kahũaga kahũaga hĩndĩ ya riũa. Nake Mwathani akĩnjokeria atĩrĩ, ũngĩnjokerera, nĩ ngũkwamũkĩra. Nĩ ngũkwamũkĩra na nĩ ũgũtuĩka ndungata yakwa o rĩngĩ, rĩngĩ, ũngĩheana ndũmĩrĩri ĩrĩ na bata handũ ha kwaria matũhũhũ. Handũ ha kwaria matũhũhũ. Nĩ ũgũtuĩka mũnabii wakwa o rĩngĩ. Andũ nĩ mekũhũndũka moke kũrĩ we, no ti we ũkũhũndũka ũthiĩ ũthiĩ kũrĩ kũrĩ o. o. Ngũtũma ũtuĩke ta rũthingo rwa hinya rwa gĩcango harĩ andũ aya. Marĩgũtharĩkagĩra, no matirĩgũtoragia, nĩ ũndũ nĩ ndĩrĩkoragwo hamwe nawe nĩguo ngũtigagĩre, ngũgitagĩre, ngũgitagĩre na ngũmenyagĩrĩre. Nĩ ndĩrĩkũhonokagia kuma moko-inĩ ma andũ arĩa oru na hatĩka-inĩ cia andũ arĩa matarĩ tha, wicked and unreasonable. Niĩ Mwathani nĩ niĩ ndauga ũguo. I, the Jeremiah Lord. okĩte kũrĩra rĩu, niĩ reke ngue, maitũ anjiarire nĩkĩ? Ti kaba ingĩakuire. Nĩguo arera Ngai. Ngai akĩmwĩra macio nĩ matũhũhũ. Yes. Rĩu ndũroiga. Gũtirĩ ũndũ ũrauga. Yes. Hatakĩrĩ handũ handĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩake, kiugo-inĩ kĩa Ngai, gũtakĩrĩ handũ handĩkĩtwo atĩ mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũciarwo kana mũrimũ ũkandĩkwo haha ibuku-inĩ rĩa Ngai. Hatirĩ handũ handĩkĩtwo ũguo. Koguo rĩrĩa akayagĩra Ngai akĩmwĩraga nĩ kaba itangĩaciarirwo rĩ, maitũ anjiarire nĩkĩ rĩ? Na You see? aragũthũka kwanja. Aragũthũka kũgũthũka. Maitũ, maitũ, kaĩ ndĩ thĩna-inĩ. Imagine. Wanjiarire nĩkĩ ndũre ngaranagia na ng'eng'anaga na andũ bũrũri-inĩ wothe? Na mwana wothe nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai rĩ, ĩtiguo ibuku rĩa Ngai riugĩte? Ũgacoka ũkoria, maitũ wanjiarire nĩkĩ? Imagine. Na nĩ Jeremiah. Painful question. Na nĩ mũndũ Ngai amwĩrĩte atĩrĩrĩ. Yes, wow. Yes, reke tũrũgame na kiugo kĩa Ngai, tũkamwĩraga atĩrĩrĩ, tũrĩ ahinyĩrĩrĩku Jehova, no ugĩte atĩrĩrĩ, Atongoria arĩa aganu rĩ, matigũtũra mathaga Andũ arĩa- ciana ciaku. Tũngĩhoya ũguo rĩ, tũkuona change in a very short while. Tũgũtindĩrũka tũrũgame. Tũtigũtindirũka tũharagane. Ah, ah. Nĩ hanini. Tũtikũgwa. Tũcoke twĩhande. No twanjie kwaria ciugo itarĩ ibuku-inĩ rĩa Ngai, ũgũtindũrũka no ũgwe, no ũthiĩ. Ũrwo nĩ hinya. Ũrwo nĩ hinya. Ũkue ngoro. Yes, ũkue ngoro. Wakua ngoro rĩ, ngoma akona mweke By the agagwĩkĩra way, mũrimũ. by Wekĩrwo the mũrimũ way. rĩ, ũkarwara, ũgathiĩ SHA, gũtirĩ na ndawa, ũgakua, tũgagũthika. Ũkona rĩu mwĩhoko nĩ wathira. Mwĩhoko nĩ Kama wathira. SHA ifanyi, basi mi nimeisha. Mimi nimeisha. Oh dear. Yes, SHA tio hinya waku. Hinya witũ ndũrĩ SHA-inĩ. Hinya witũ ndũrĩ maũndũ-inĩ maya mothe tũrarora. Hinya witũ ũrĩ kwĩ Ngai. Amen. Hold on to Jesus. Amen. Amen. Shikilia hapo. Mutumia ũrĩ na thakame, wauraga thakame, Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, mutumia ũcio aninĩte mbeca ciake ciothe, athiĩte kũrĩ mandagĩtarĩ mothe, gũtirĩ kũndũ atathiĩte, gũtirĩ ndagĩtarĩ atonete na ndonete ũteithio. Yes, no nĩ aiguire atĩ nĩ kũrĩ na mũndũ ũrahonania. Amen. Na nĩ Jesu Kristo. Na nĩ Jesu Kristo. Jesu agĩũka aumĩtwo thutha nĩ andũ aingĩ mũno, gĩkundi kĩnene mũno, no mũtumia ũcio akĩfocus, akĩmenya ngũikia ritho, ndikũrora andũ aya othe marĩ haha, niĩ ritho rĩakwa rĩkũrora gĩcũrĩ kĩa nguo yake. No nyende kũmũhutia guoko, no na gĩcũrĩ rĩ, nĩ kĩiganu. Gĩcũrĩ kĩa nguo No ya my desire ona nĩ ani hug angĩhota. Desire yakwa ona nĩ anyite guoko. Ona no nyende ahĩmbĩrie, no tondũ haha hena andũ aingĩ mũno rĩ, reke nyite tu gĩcũrĩ kĩa nguo yake. Faith. Faith. Wĩtĩkio. Mũtumia ũcio etĩkĩtie ona ingĩhutia tu hanini, augire atĩa? Nĩ ngũhona. Amen. Amen. If I touch the hem of his garment. True, true. Yes. No ndĩrenda I can tondũ ndĩramenya nĩ ũrenda gũthiĩ break rĩ, ona ngũgũcaragĩria rwĩmbo "Rũmia Gĩcũrĩ". Yes. Tuthake wambe Tuthake. break kidogo. Yes, we take a break. Na nigetha ũcokererie na ciugo icio. Wĩtĩkio, wĩtĩkio, wĩtĩkio. Mĩtambo-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ, ndagĩka 36 nĩcio itirũkĩte, nĩ kuonania rĩu ona nĩ ndagĩka 26 nĩcio itigarĩte Itigarĩte. na nĩgetha cihande thinacara cia rũcinĩ. And good morning, na Ngai akũrathimire mũthenya ũyũ. Gũtũtua ceceni hotani. Asante Kameme kayũ ka mũingĩ, ngoro citũ nĩ igegetio nĩ wendo waku. "Rũmia Gĩcũrĩ". Jesu nĩ anyendete, ningĩ nĩ anũmbũyagia, wendo wake wothe nĩ ũthiũrũrũkĩirie. Rũmia gĩcũrĩ gĩake na wĩte rĩtwa rĩake, we nĩ aihũirwo nĩ tha, nĩ egũkũhonokia. Jesu nĩ anyendete, ningĩ nĩ anũmbũyagia, wendo wake wothe nĩ ũthiũrũrũkĩirie. Rũmia gĩcũrĩ gĩake na wĩte rĩtwa rĩake, we nĩ aihũirwo nĩ tha, nĩ egũkũhonokia. Ririkana mũtumia ũrĩa waugĩte mĩaka mĩingĩ, ahutia gĩcũrĩ kĩa Jesũ akĩamũkĩra ũhonio. Ririkana mũtumia ũrĩa waugĩte mĩaka mĩingĩ, ahutia gĩcũrĩ kĩa Jesũ akĩamũkĩra ũhonio. Ndĩna rwĩmbo rwerũ ngoro-inĩ rwa kũmũgoca na kũmũthathaiya. Rĩu niĩ ndĩmuohore nĩ thakame yake, na rĩu nĩ nduĩte itua rĩa kũmũinĩra. Ndĩna rwĩmbo rwerũ ngoro-inĩ rwa kũmũgoca na kũmũthathaiya. Niĩ ndĩmuohore nĩ thakame yake, rĩu nĩ nduĩte itua kũmũinĩra. Jesu nĩ anyendete, ningĩ nĩ anũmbũyagia, Amen. Amen. Great song. Great song. Ah, rwatwarana na ndũmĩrĩri kana ciugo icio ũkwaragia. Yes. Na nginya gathukiuga andũ nĩ marũmie, mũndũ wothe nĩ arũmie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu. In fact, Yes. hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio arũmagia gĩcũrĩ kĩa Jesu rĩ, it is No kiugaga ciugo icio kidogo tu. Yes. Ndagĩka 38 nĩcio itirũkĩte thaa 11, nĩ kuonania ndagĩka 22 nĩcio itigarĩte cihande thinacara rũcinĩ. Yes, nĩ Luka chapter 8, story ya mũtumia ũcio, kuma mũhari wa 42, nĩ ũndũ mũirĩtu wa Jairus, verse 41, na rĩrĩ, mũndũ wetagwo Jairus, warĩ mũnene wa thunagogi, agĩũka akĩĩgũithia magũrũ-inĩ ma Jesu, akĩmũthaitha athiĩ gwake mũciĩ, nĩ ũndũ mũirĩtu wake wa mũmwe, arĩ na mũirĩtu ũcio ũmwe warĩ na mĩaka 12, arĩ hakuhĩ gũkua. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu athiaga kwa mũndũ ũcio rĩ, andũ nĩ mamũhatĩkaga na mĩena yothe, tondũ marĩ andũ aingĩ mũno, tondũ andũ maigua Jesu nĩ okĩte magateng'ererũka. Gatagatĩ-inĩ ka andũ acio nĩ harĩ na mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12, na gũtirĩ ndagĩtarĩ ona ũmwe wahotete kũmũhonia. Yes. Onau, onau, onau. It was not a coincidence atĩ Jesu arathiĩ mũirĩtu wa Jairus nĩ gũkua arakua, kairĩtu ka mĩaka 12, na hena mũtumia urĩte thakame mĩaka 12. 12 12. 12 12. Yes. Hena ũndũ. Gũkoragwo na namba mĩeri 12. Ah. Arutwo a Jesu marĩ 12. In heaven twĩragwo kwĩna gwakorwo na kĩ, there are four, there are 12 gates, na 12 is very significant. Yes, tondũ nĩ completion. Jesu arenda kũmuonia atĩrĩrĩ, ngũkũhonia in a way ndũgatinda ndũgacoka gũthiĩ kũrĩ At mandagĩtarĩ. all, at Mĩaka all. 12 nĩ makinyĩte mũico. It's a number of Mĩaka transition. 12 ũkiura thakame. Yes, It's nĩ mĩaka quite mĩingĩ long mũno. time. Yes. Nake mũtumia ũcio akiuma Jesu na thutha, akĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yake, na ihinda o rĩu agĩtiga kura thakame, immediately. Instantly. Instantly. Mĩaka 12, na agĩtiga na agĩcokerio mĩaka yake. Jesu akiuma hau agĩthiĩ gwĩ kairĩtu nĩ gũkua karakua, agĩkera ũkĩra. In fact, nake Jesu akĩũria atĩrĩ, nũ ũcio wahutia? Reke tũthiĩ verse verse Na ũgakĩririkania mũthikĩrĩria hau ũrathoma. Yeah. Luka. Luka chapter 8, kuma verse 41. Agĩthiĩ 49 rĩu, agĩthiĩ agĩthiĩ kwa Jairus. No rĩrĩ, rĩrĩa Jesu aiguire ũhoro ũcio, akĩra Jairo atĩrĩrĩ, ndũkae gwĩtigĩra, tondũ Jairus marĩ hau nĩ erirwo mwana wake nĩ akua. No aigua erirwo atĩa? Kana nĩ gakua. Ndũkae gwĩtigĩra, ĩtĩkia tu, na na mwarĩguo nĩ ekũhona. Na rĩrĩ, Jesu akinya kũu mũciĩ, ndetĩkĩririe mũndũ ũngĩ atonye nyũmba hamwe nake tiga o Petero, Johana, na Jakubu, na Jakubu, na ithe wa nyina wa mũirĩtu ũcio. Nĩkĩ kĩagiririe Jesu etĩkĩrie andũ moke? Nĩ mangĩrehire ihĩngĩca ama Doubt. Tondũ andũ angĩ hau mako, woi woi, nĩ akuire, nĩ akuire, you see. Nake Jesu rĩ, Nginya nĩ waiga mbu. Yes, nĩwauga mbu. Ũrĩa mangĩebehĩvire. Ĩ, nĩ ũrĩa mangĩebehĩvire. Akĩmera, eherai, yes, Ũndũ kĩ? umai haha, thiĩ na kũu. Megũkorwo me obstacles maingĩra kũu nĩ thĩinĩ. Nĩ magũtũma rĩrĩ, atmosphere ĩcenjie. Yes. Na nĩ ma. Arehe atmosphere ya doubt. Rĩu Ngai mwathani, rĩu ndutie tuona rĩu Na kĩminista. Na kĩhona na mũhonia arĩ haha, kũriũka arĩ haha, resurrection nĩ okire, the healer is here, na we nĩ mbu ũrauga. Na rĩrĩ, Jesu akĩmera, umai, akĩingata andũ othe, atigirwo na Peter, tondũ nĩoĩ wĩtĩkio wa Peter, na akĩtigwo na John, Johana, tondũ nĩaramenya wĩtĩkio wa John, na na James. James, tondũ nĩaramenya wĩtĩkio wao. They were their faith. Yes, Peter, James and John. Yes. Wĩtĩkio wao warĩ igũrũ biũ. Warĩ igũrũ. Great. Ndũkae gũgathiĩ handũ na andũ matarĩ na wĩtĩkio. Yes, mũndũ ũramenya atĩ rĩu arakwĩra, rĩu we biacara ĩno yakuma nĩ ĩgũkĩra, Ngai mwathani, na nĩguo magũthũkĩte Kenya. Ah ah, Gathoni, andũ ta acio tigana nao. Thengiũ nĩ gũtũma ndaũkĩrwo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Jesu Kristo acagũre andũ aya atatũ. Amen. Umenisaidia. Nimekusaidia. Yes. Yes, tondũ onawe ndũgathiage na mũndũ ũtarĩ na faith. Alright. Jesu arenda gũtũbundithia atĩrĩrĩ, mũndũ ũtarĩ na faith mũige kũnene mũno. Ihinda rĩrĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ, mũndũ ũtarĩ na wĩtĩkio amba ũmũige kando. Yes, tondũ nĩ agũtũma hagĩe na doubt. Mũndũ ũrona ta na tũtegũtũra ũkũhingũrĩra maica-inĩ ma mũndũ ũrona rĩu nĩ ma nĩ twathirire. Kaa Oi, ma mbali ma na nĩ mimi. twathira Ngai, oi mwathani, rĩu matũgwĩka. Ah, ah. Kaa mbali na Kaa mimi. mbali, ona niĩ nĩ ndũgakuhĩrĩrie. Alright. Yes, tondũ haha hena nĩ ndĩrenda kũriũkia mũndũ. Ũreretha wega ĩ. Yes, nĩguo haha hena mũndũ ndĩrenda kũriũkia, we wanja kuga mbu nĩkĩ? Ndathire thibitarĩ once na Ngai nĩ anjĩrĩire na akanjĩra mũndũ ũcio wamũigĩrĩra moko nĩ akũhona. Wathiĩ wamũigĩrĩra moko, Machakos all the way. You drove all the way to All the way to Machakos. Machakos. Niĩ reke ngwĩre Gathoni, where God sends me. Nĩ Ona gũthiĩ angĩndũma ũthiaga. ona angĩndũma thaa ici andũme China, no nginya no ngũthiĩ. No wonder nĩkĩo ũnjĩraga nĩ ndĩrathiĩ UK. Nĩ ndĩrathiĩ UK. Kũu nĩkuo ndatũmwo. Yes, nĩ ndatũmwo US, nĩ ndathiĩ. Ona rĩu ndĩrakena nĩ akũndũma Canada. Yes, angĩndũma nĩ ngũthiĩ. Akĩnjĩra thiĩ Machakos ũhoere mũtumia ũcio na nĩ akũhona. Gathoni, let me tell you. Yes, tell me. Ndaingĩrire thibitarĩ ngĩkora andũ metirwo rũcinĩ, mokire na mbathi kũmuona thibitarĩ, maugĩte mbu marĩrĩte na mũtumia ũcio arĩ o muoyo. Ngĩmũria nĩkĩ kĩramũrĩria. Kana okay, situation ĩrĩa mamũkorire thĩinĩ wayo, eh? Yes, but you see, But nĩ kuona nĩ ndũrĩ na faith, tondũ situation ĩrĩa mũndũ no twerirwo atĩa, wetĩkia rĩ, ona arĩa akuũ nĩ ũrĩ mariũkagia. Nĩguo Max, Max chapter 16, atĩ ona mũndũ mũkuũ nĩ ũkũmũriũkia tondũ nĩ wĩkĩte atĩ nĩ wĩtĩkĩtie. Me am a believer, nĩ njĩtĩkĩtie. Wow, amen. Koguo na mũndũ mũkuũ rĩ, kũriũka is not hard. You 100% Yes, believe. tondũ Ngai rĩ, Your faith. mũndũ ũcio rĩ, ndaramuona arĩ mũkuũ, aramuona akomete. Na mũndũ wĩ toro rĩ, wĩkaga atĩa? Nĩ kũmũkĩria ũmũkagĩria. Alafu Yes. mũndũ arĩ gũkua rĩ, Amka, amka. Amka. Yes. Yes, ĩkĩ ũkomire ũguo, ũkĩra. Yes. Wa. Mũndũ arĩ gũkua, in fact ũngĩgathiĩ handũ ndũmĩtwo nĩ mũndũ atĩ mũndũ nĩ akuire rĩ, ndithiaga ndithiaga tondũ nĩ akua. Niĩ ndingĩmuonaga tarĩ mũkuũ, ndimuonaga ũrĩa Ngai aramuona. Ngai aramuona e toro. Yes. We no Na mũndũ wĩ toro kwĩhurũkĩra. mwĩre atĩa? Amuka. Ũkĩra. Na nĩguo Ngai erire, nĩguo Jesu erire kairĩtu gaka akĩkera atĩrĩrĩ, Yes, ehe. akerire atĩ nao andũ othe rĩ makĩmũthekerera tondũ nĩ moĩ atĩ arĩ mũkuũ. Na nĩ ma andũ. Na ithe ndiakwĩra nĩ gũtheka maratheka. No wonder akĩmagirie kũingĩra. Na verse 52, Gathoni rĩ, andũ othe kũu mũciĩ rĩ, nĩ kũrĩra marĩraga mũirĩtu ũcio makĩmũcakayagĩra. Makĩmũcakayagĩra. No Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, tigai kũrĩra, mũirĩtu ti mũkuũ, nĩ toro arĩ. O haha nĩho gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire matheke. Ĩni, yes. Atĩ aroiga nĩ toro Nĩ warĩ. toro warĩ. Yes, O ti marona gũkua, nĩ toro warĩ. o marona No mũndũ Jesu mũkuũ. marariganĩrwo atĩrĩrĩ, Jesus is God. Hallelujah. Jesus is God. Hallelujah. He is the giver of life. He is the resurrection. He is the resurrection power. Makariganĩrwo atĩrĩrĩ, nĩwe kũriũka, nĩ okire. Mũheani wa muoyo nĩ okire. Nĩ gũtheka maratheka. Matiramenya Jesu nũ. Kũu no hahahaha. Nao andũ othe makĩmũthekerera tondũ nĩ moĩ atĩ arĩ mũkuũ. Ũratheka nĩkĩ? Rĩu nĩ kũrĩra mũkũrĩraga, rĩu ningĩ nĩ mwanjia gũtheka. Confusion ĩte ĩyo Ngai Jesu ndamĩendaga. No rĩrĩ, Jesu akĩmũnyita guoko akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwana, ũkĩra. Amwĩrire na hinya, mwana, ũkĩra. Yes, tondũ karĩ toro. Jesu ndonire gũkua gwake, onire mwana wĩ toro. Yes, in fact aririe na Kihibrania, talitha kumo. Yes, amuka. Yes, talitha kumi, ũkĩra. Kairĩtu gagĩũkĩra, ĩtiguo? Hinya wa Ngai. Naguo muoyo wake ũkĩmũcokerera. Ũkĩmũcokerera. Nake agĩũkĩra o rĩmwe. Nake Jesu akiuga aheo gĩa kũrĩa. Jesu augire aheo gĩa kũrĩa nĩkĩ? Tondũ niendaga andũ mone Ũguo eka nĩ ma. Mwana nĩ acokererwo nĩ muoyo. Yes, ningĩ niendaga kahinya kau gakumumĩte rĩ, Oh, kamũcoke. kamũcokerere. Yes, ona Jaira, ona etagwo atĩa, Lazarus, kĩndũ kĩa mbere Ngai Jesu augire atĩa? Mũhei gĩa kũrĩa. Yeah, tondũ mathaa macio ũkomete akĩrĩ mũhũtu, nĩ ahũtire. Aki Yesu. Yesu, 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 eh. Hey. Ehe. Yesu, Yesu. Oh. Yesu, Yesu. Hallelujah. You are faithful. Amen. Nao aciari ake magĩkena, makĩgega. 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 Magĩkĩgega mũno. No Jesu akĩmakania akĩmera matikere mũndũ ona ũmwe ũrĩa we Ũrĩa Gwekĩkĩte. gwekĩkĩte. Korwo nĩ niĩ ma Ngai, CNN nĩ ingĩamenyire, no Jesu amerire. Kwa nini aliwaambia wanyamaze? Tondũ ihinda rĩake rĩa gũkua rĩtiarĩ ikinyu. Yes, tondũ nĩ amenyaga Ayahudi nĩ Great magũka. news. Yes, no nĩ amenyaga Ayahudi nĩ magũka, nĩ makwenja kũmũnyita. Nonyita. Yeah, no ihinda rĩake rĩtiarĩ ikinyu. Yeah. Iwe kuja. Niĩ ndagwĩka magegania mangĩ. Ningĩ reke ngwĩre, Gathoni. Njĩra. In fact, ũmũthĩ tiguo, aiaiaia, ũmũthĩ, let me tell you, tũratongorio nĩ Roho, tondũ nona kairĩtu gaka, Jesu nĩ ahonie mũtumia urĩte thakame mĩaka 12. Kairĩtu nĩ gakua immediately. Ahũrĩrwo, erwo marĩ hau makĩhonia kairĩtu, nĩ gũthia gũthiaga kũrĩ kũhonia kairĩtu, no nĩ gakua. Koguo gakua kĩ immediately, koguo karĩ fresh nĩguo. By the way, Nĩwona karĩ fresh? Gatiahorete. Gatiahorete. No Jesu nĩ akariũkia. No ibuku rĩa Ngai rĩ, riugaga atĩrĩrĩ, Jesu akũrire in wisdom na stature, nĩguo kairĩtu gaka akariũkia rĩ, the next miracle ya Jesu rĩ, nĩ kũriũkia mwanake wakuĩte a few days. Gaka gakuo thaa ici. Akariũkia. The next miracle yarĩ mũtumia wetagwo the widow of Nain. Reke ngũthomere hau. I don't know whether we have time. Alright. Widow wathiaga, mathiaga mwanake wake agĩkua, akuĩte ta rĩu Ayahudi mathikaga the same day, koguo mwanake ũcio nĩ akuĩte maybe taira. Kairĩtu gakua thaa ici, ũyũ arakuire taira, nĩ gũthikwo arathiĩ gũthikwo, Jesu akĩmũriũkia. Nona anointing yake no ĩra increase. Mũndũ wa gatatũ kũriũkia arĩ Lazaro, ndukũ 4. Thikũ 4, by the way. Ndukũ 4. Na Agakua. nĩkĩo Agathikwo. aregire gũthiĩ immediately. Okay, arĩ na sababu. Arĩ na sababu. Endaga kuonania hinya wa Ngai. Ariũkirie kairĩtu gakuĩte immediately, akĩriũkia mwanake wakuĩte ade Taira. taira. Agĩcoka akĩriũkia mũndũ wakuĩte 4 days, kuonania hinya wa Ngai. Amen. Ĩ, tondũ Lazaro agĩkuĩte agathikwo na akanunga. Na akanunga. Nona anointing ya Jesu yathire ĩkĩ-increasaga, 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 ĩkĩ-increasaga. Yes. Hinya wa Jehova. Hinya wa Jehova. Yes, ona to mũthĩ no ũigĩrĩre mũndũ guoko ahone homa, rũciũ roka ũigĩrĩre ũngĩ akũhona kũrĩo nĩ mũtwe, ume hau ũthiĩ ũhonie ũngĩ wĩna cancer. Na ahone. Ĩthiaga ĩkĩ-increasaga, ĩkĩ-increasaga. Nĩguo Jesu ekaga ciama. Amen. Nĩgetha tũmenye ona ithuĩ tuone example ũrĩa tũrĩringaga ciama. Yes, anointing ĩthiaga ĩkĩ-increasaga, ĩkĩ-increasaga, ĩkĩ-increasaga. Yes, ndũgeciria atĩ tondũ mũthenya wa mũthĩ nĩguo wetwo, nĩguo mũthenya ũrĩa ũkwanjia kũhonia na kũriũkia andũ. No. Nĩ step by step. Step by step. Yes, nĩahonie mũtumia wĩna urĩte thakame mĩaka 12. In the process, kana gakua, athiĩ akariũkia. Athiĩ akariũkia. Another week, about another three or four, another time, akora mwanake. In fact, mutumia ũcio athia, andũ mathiaga makĩrĩraga makuĩte mwanake ũcio, makĩmũtwara Makuĩte ithandũkũ. kaburi-inĩ. Yes, I remember. Nwaririkana? Makuĩte ithandũkũ nĩ kũrĩra, mathiĩ makĩrĩraga kũmũthika, magĩcemania na Jesu. Jesu akĩriũkia mwanake ũcio. Thutha ũcio rĩ, etereire Lazarus aikare ndukũ 4, tondũ nĩ erĩtwo. Yes. Ĩĩ, nĩ erĩtwo mũrataguo. Mũrataguo. Marĩ arata mũno. Yes. Mary nĩ amwĩrĩte. Yes, na reke ngwĩre, let me even tell you, ũngĩthoma ibuku rĩa John chapter 11, tondũ nĩho ũhoro ũcio wa Lazaro rĩrĩ, nĩ something very interesting. Rĩrĩa andũ maiguire, rĩrĩa Jesu okire rĩ, after 4 days rĩ, mũndũ wa mbere gũteng'era rĩ, arĩ Martha. Agĩtiga Mary mũciĩ, agĩteng'era agĩthiĩ kĩhingo-inĩ, akĩmũria atĩrĩrĩ, "Martha, na githĩ ndũĩ niĩ ndĩkũriũka?" Akĩmwĩra, "Ĩ, nĩ njũĩ, my brother nĩ akariũka tũkĩriũka." Ihinda Jesu akĩmwĩra rĩriũkĩro. atĩrĩrĩ, "Don't you know I'm the resurrection? Do you know who I am?" Akĩmwĩra, "Niĩ nĩ njũĩ my brother nĩ akariũka." Ndarauga atĩrĩrĩ, kũriũka nĩoka. Mũheani muoyo nĩoka. Already na mũheani muoyo na kũriũka Ĩ, nake. no aramwĩra nĩ njũĩ nĩ akariũ Ihinda nĩ rĩu akariũka, rĩa ihinda kũriũka. tũkĩriũka ithuothe rĩ, nĩguo my brother akariũka. Ndaramenya atĩrĩrĩ, kũriũka agĩũkire, akĩrĩ haha. He's here with me. He's here. The resurrection is here. Mũheani wa muoyo arĩ haha. Mũheani wa indo ciothe arĩ haha. Mũheani wa everything arĩ haha twĩ nake. Ndaramwĩra atĩrĩrĩ, mũriũkie thaa ici. Jesu akĩmũria maita ta matatũ. Rĩrĩa onire ndaranyita rĩ, amwĩrire ekũ Mary. Mary wĩtĩkio wake warĩ handũ heho. Yes. Great faith. Great faith. Wow. Wow. Na Mary atũraga magũrũ-inĩ ma Jesu. Eh, by the way, Nĩguo. Akinyitwo ũrutani, Onire Martha, akĩgwatĩrwo ũrutani onire wake, Martha ehe. ndaranyita. Yes. Aki, tusikue kama Martha. Tusikue kama Sindio? Martha. Ii, shughuli mingi, shughuli, shughuli, na ndũretĩkia. Yes, nĩ ũmũĩ, no ndũmũĩ kũna na kũna na kũna. Nĩ ũĩ Jesu nĩ ahonanagia, no ndũĩ no akũhonie kansa ĩyo. We ũrauga, "Reke ngue, njetereire gũkua." Ndũrauga, "Njetereire kũhonio nĩ Jesu." Kaĩ ũtangĩcenjia mĩario ũkuge atĩrĩrĩ, "Njetereire tondũ SHA nĩ arega kũruta wĩra rĩ, Jesu nĩ akũhonia"? Amen. No nĩ ũmũĩ, Amen. no ndũmũĩ kũna na kũna, ndũmũĩ ta kũriũkia, ndũmũĩ ta mũhonania, ndũmũĩ ta mũheani wa indo ciothe. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arauga atĩrĩrĩ, tũmũmenye kũna na kũna. Wahinyĩrĩrĩka na wakinya mũico rĩ, mwĩre atĩrĩrĩ, "Wanahonania, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũhonia, ndirakua." Niĩ ona ndionaga wĩra. Ĩ, ona niĩ rĩu nĩ gũtakĩrĩ na wĩra Kenya. Mũheani wa wĩra nũ? Mũheani wa biacara nũ? It is God. It is God. Yes. Mwĩre atĩrĩrĩ, "Gũtirĩ gũkũ na nĩ nyonete, no nĩ njũĩ hinya waku nĩ ũkwĩyonania, nĩ njũĩ nĩ ngũhona." Ona ĩkorwo nĩ ũraheirwo diagnosis, ũkerwo nĩ ndagĩtarĩ ũgũikara ndukũ 3 rĩ, mwĩre atĩrĩrĩ, "Ndukũ icio 3 rĩ, Ngai nĩ akũndeithia na nĩ njũĩ nĩ ngũhona na ndigũkua." Niĩ ona ndigĩaga mwana. Ĩ, na ndingĩgĩa mwana. Yes, nĩ hĩtũkĩtie mĩaka ya kũgĩa mwana. Who told you that? Mĩaka ĩrĩa ndĩnayo, ai. Oi. Ona kũhika, I give up. No ũrakwĩrire Ngai no ombe nginya mũthuri waku na amũrehe arĩ mũgima. Nduge amen kwanja, nĩ ndoiga amen. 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 Ngai no arehe mũndũ na nĩ kũmũmba aramũmbire na aramũmba arĩ mũgima. Kaĩ Adamu ombirwo arĩ mwana? Ĩndombirwo arĩ mũndũ By mũgima? the way. Yes, gĩndokire arĩ mũndũ mũgima. Jesu Ngai amũmbire arĩ mũndũ mũgima, atakĩũmbirwo arĩ mwana. Gũtakĩra tuonete Adamu akĩonga agĩtwarwo goko. No Adamu ombirwo arĩ mũndũ mũgima. Mĩtĩ ĩrĩa yarĩ in the Garden of Eden yarĩ mĩtĩ yombirwo na ĩkĩanjia gũciara mũthenya ũcio. Gũtirĩ handũ Adamu etagĩrĩra atĩ, "Reke mũtĩ ũciare, reke mũtĩ ũgĩe na mahũa, nĩ ngũkua nĩ ng'aragu." Aokĩrire agĩkora macungwa, agĩkora maembe, agĩkora pineapples ngũrũ. Gũtirĩ handũ. Ngai no aringe ciama na Ngai no akũringĩre ciama mũthenya wa ũmũthĩ. Ona wĩrĩtwo nĩ ũgũkua, ona wĩrĩtwo ndũkũhona mũrimũ ũcio, nĩ njũĩ Ngai nĩ ahonanagia. Your anointing today. I'm anointing today. Hey. Listen, reke nguthomere the last scripture tutanahoya, because I really want us to take some time to pray. Ndagĩka 5, mũthikĩrĩria, nĩ citigarĩte nĩgetha cihande Mishahada thinacara. nawa. Ah, riba yando riba sika. Twacokie ngatho nĩ ithaa rĩrĩ Reke tũkoragwo tuthome narĩo. Ezekiel chapter 12. Na nĩ wagũthoma hau. Ah, Ezekieli. Ezekiel. Ah, Ezekieli, Ezekieli, Ezekieli chapter 12. Ezekiel chapter 12. Mũhari 28. 28. Ũyũ nĩ mũhari wa mũico biũ. Ciugo iruga atĩrĩrĩ, no mere atĩrĩ, Mwathani mwene hinya wothe aroiga atĩ gũtirĩ mũgambo wake ũgũcoka gwĩtererio, mũgambo o wothe ũrĩa arĩtie nĩ ũkũhingio. Ũguo nĩguo Mwathani Ngai oiga. Aha, cokera rĩngĩ. Now you speak Na, with na, anointing. mfu, na mfu Na, na na punch. Na punch na anointing. No mere atĩrĩ, Ehe, no tũrera nĩ andũ arĩa marwarĩte, mũndũ wothe ũranyamarĩka, mũndũ wothe ũrenda gũkua ngoro, mũndũ wothe ũraigua rĩu biacara nĩ iremire, mũndũ wothe ũraigua rĩu nĩ gũthama arenda gũthama Kenya, mũndũ wothe ũraigua rĩu gũkũ politics nĩ cicacire mũno, mũndũ wothe ũraigua rĩu gũkũ gũtirĩ na there is no way out. Ngai arakwĩra ũmere atĩ Mwathani mwene hinya wothe aroiga atĩ gũtirĩ mũgambo wake ũgũcoka gwĩtererio, mũgambo o wothe ũrĩa arĩtie nĩ ũkũhingio. Nĩ ũkũhingio. Ũguo nĩguo Mwathani Ngai oiga. Ũguo nĩguo Ngai aramwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Amen. atĩ mũgambo wake gũtirĩ ona ũmwe gũcoka gwetererio. There is no more delay. In Gĩthũngũ gĩkauga atĩ no more delay, no more delay in that sickness, gũtirĩ delay in that business, gũtirĩ kũgũragwa. There is no more delay, gũtirĩ delay. Great. Yes. Great. No more delay. Amen. Yes, Ngai no agũcenjerie maica in one day. In an instant. Instant. Imagine. Na that instant is today. Imagine. It is this, nĩ ihinda rĩrĩ ndĩraria, Now, at now, this now, moment. now. Yes, Ngai nĩ egũgũcenjeria maica ũngiũra kiugo gĩkĩ na wĩtĩkie na woe ciugo icio ciothe twarie mũthenya wa ũmũthĩ na wĩtĩkie. Ngai arauga atĩrĩrĩ, mere atĩrĩrĩ, Alice, ĩra andũ arĩa maragũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, Mwathani mwenye hinya wothe rĩ, gũtirĩ mũgambo wake ũgũcoka gwetererio. Augĩte nĩ nikĩhonania, niĩ nĩ nikũriũkia, niĩ nĩ niheanaga hinya wa ũhote gwĩka biacara. In fact, Deuteronomy 28, Deuteronomy 8 verse 18 ikauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niheanaga hinya wa kũhota Gwĩka biacara. Amen. Niĩ nĩ ni, in fact, reke tũteng'ere because I really want the right word, Deuteronomy nĩ Gũcokerithia Maathani. Gũcokerithia Maathari, gũcokerithia. Maathani. Yeah, 8 verse 18 ĩkauga atĩrĩrĩ, "Ririkanagai atĩ Mwathani Ngai wanyu nĩwe ũmũheaga hinya wa kwĩyethera ũtonga ũcio." Koguo rĩrĩa ũrarĩra Ngai economy ya Kenya rĩ, tũririkane Mwathani Ngai wanyu nĩwe ũmũheaga hinya wa kwĩyethera ũtonga ũcio. Ekaga ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na maithe manyu gĩtũre kĩrũmĩte wega. Yes. Yes. His promises. His promises. The covenant that he made with Abraham, the covenant he made with Isaac, covenant ĩrĩa Ngai ekire na Jakubu. It is the same covenant ekĩte ũmũthĩ na Alice na Gathoni na Amen. Stacy nawe Amen. Kamau na ũna ũrĩ wothe ũratũthikĩrĩria. It is the same covenant. Koguo rĩrĩa ũrarĩra Ngai arauga atĩrĩrĩ, there is no more delay na in your business. There is no more delay in your healing. There is no more delay in your marriage. There is no more delay in your restoration. There is no more delay today in the name of Jesus. Gutire delay, gutire. There is no more delay in your promotion. Gutire delay in your advancing. There is no more delay in your expansion of businesses. Ndirakwira mundu gwitikia kiugo giki ri, akuhingura mabiacara in other countries. Yes, ukorwo na branches Uganda, Tanzania, everywhere, tondu Ngai niwe ũtũheaga kĩ hinya wa kwĩyethera ũtonga, nĩwe ũtũheaga hinya. Ndũgũcokeria ngatho Jehova mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you, Jehova, nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, Ezekiel chapter 12 verse 28, atĩ gũtirĩ delay na kiugo gĩothe kiumĩte kanua gwaku Jehova nĩ gĩkũhinga, na gĩkũhinga mũthenya wa ũmũthĩ, gĩkũhinga wiki ĩno, gĩkũhinga mweri ũyũ. Mwathani, tũtanahinga mwaka ũyũ Jehova rĩ, nĩ njũĩ wĩna magegania wĩigĩre ciana ciaku, nĩ njũĩ wĩna ciama ũrenda kũringĩra ciana ciaku. Mwathani, nĩ njũĩ kũrĩ ũrĩa ũrenda kũmekĩra. Jehova Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ wĩ hinya, we nĩwe kũriũka, we nĩwe kũhonania, we nĩwe mũheani wa ũtonga, we nĩwe ũheanaga indo ciothe. Mwathani, nĩ twerekereria moko-inĩ maku. Jehova, twerekereria moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ, na twetĩkie atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ 9 mweri wa 10, Jehova, nĩ mũthenya mwerũ, nĩ twanjĩrĩria a new chapter in our lives, na tũkuga there is no more delay. Amen. In Jesus' mighty name, amen. Amen. And amen. Gĩa na ihinda rĩa kũhũrwo na nĩ ngatho mũno. Great sermon today. Great sermon today. Tuonane next week majaliwa. Ngai athiĩ na mbere na kũ mwĩthiĩ na mbere na kũmwĩtĩkia, mũnyitĩrĩre, ndũkamũrekie tondũ arĩ thĩinĩ waku. Mũtumia wauraga thakame anyitire gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu. No we Jesu ũcio arĩ thĩinĩ waku. Aria nake. Aria nake. Wow, thank In you, Jesus' thank name. you. Yes, Ukigĩa God na bless you. Ukigĩa na muthenya mwega. Ona inyuĩ. Na Stacy wa digital, asante sana. Good morning. Na muthikiriria, ona wenda kwendithiria muthenya wina uhotani urime kuria kuroimia no nyitirire Ngai uyu ni Ngai mwega. Ndagutiga moko-inĩ ma Mwaura thome news, thutha ũcio nĩ timarahuka gatonye coconut hamwe na Stacy. Gathoni waku ni majaliwa ni kesho. Good day, good morning, thinashara Good na morning. ndagĩka 1. Amen. Good morning.